Ndagĩka nini thutha wa kwehererio thitango ciothe iria iramũgũmĩire cia kungumia makĩria ma ciringi birioni 63 cia waki wa ndemu cia ARROR na KIMWARER, ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Rotich na andũ angĩ anana arĩa marathitangĩtwo nao mekũihũirwo nĩ gĩkeno nja wa igoti rĩa gũtuithania macira ma NGUKUMIO rĩa Milimani, kũrĩa makũngũĩire ũhotani ũyũ ta gũkorwo mahotanĩte kumana na igenyo na maheni marĩa maraigĩrĩirwo. I believe remain permanently ashamed for those who skew this AGITEANIRIA CIIRA ũyũ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma NGUKUMIO EUNICE NYUTU augire mwena wa thitango ndũnonania ũira mũiganu wa gũkuruhania na ANANA na gũkorwo mabangire kungumia kĩgĩna gĩkĩ, ona kana nĩ magire kũrũmĩrĩra mawatho ma thũgũrĩ harĩ kũheana kandarathi cia waki wa ndemu ici. All the accused persons herein are hereby acquitted under section 210 of the CPC. They are hereby acquitted under section 210 of the Criminal Procedure Code due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution. Mũcirithania NYUTU akĩendekithia maabitha wa wabici ya thitango cia mũingĩ gũkuithagio mũtharaba wa macira ta maya marĩa maremwo nĩ kũheana ũira mũiganu na thengia wa kũhingũra thitango, kuona kwaya gũkorwo kũrarĩ na njama ya gũthararia cira ũyũ nĩ amu harĩ aira 41 arĩa mwena wa thitango wabangĩte kũhũthĩra no ANANA meyumĩririe. Officers from the Office of Director of Public Prosecution should be personally held liable for any compensatory damages arising out of suits filed by aggrieved persons against the government. As such, I hereby order that this ruling shall be placed before the Attorney General and the National Council of Administrative Justice with a view of sparking conversation on legal reforms on this issue. Rotich na ANANA ya maikirio ngono na makĩhingũrĩrwo thitango ici mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2019 magĩkwĩrwo gũkorwo matabanirie NGUKUMIO ĩno gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2014 na mwaka wa 2019. Rotich arathitangĩtwo hamwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KVDA David Kimosop, mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Kennedy Nyakudi, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie na Joyfrey Wahungu hamwe na angĩ. I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. It is an insult to the dignity of the court and all the stakeholders involved in the criminal justice system. Rivotera Kameme TV, Jitagomora, Wagunya.